Under Article 4. Omothe igoti-inĩ rĩa Milimani nĩkuo Ekuirwo 5 arĩa makuruhanĩtio na ũici wa ciringi mirioni 94,918,750 cia nduka ya Quickmart iria ciarĩ ũrangĩri-inĩ wa kambuni ya Wells Fargo makinyirio. Mbere ya mũcirithania Zainabu Abdul, mwena wa thitango nĩ ũhoire Ekuirwo ya mahingĩrwo ihinda rĩa thikũ 21 nĩguo kũrĩkĩrĩria uthuthuria wao. Atano aya nĩ Ismail Patrick Gitonga, Michael Matolo Jeru, Samuel Onyango Haya, Martin Deringanga na James Batia Kariuki. Mwena wa thitango wĩkirie ihoya rĩrĩ ũkĩendekithia Ekuirwo ya mahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Capitol Hill, county ya Nairobi nĩguo gũtabania uthuthuria makĩria wĩgiĩ ũici ũyũ. Applicant is investigating a case of stealing. We are seeking custodial orders so as the investigating officer can complete investigation, the court noting that the amount is quite colossal. Tano aya maikirio ngono muthi wa kiumia thutha wa rũgamĩrĩri kambuni ya Wells Fargo kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Akila thutha wa ndeto kũhithũka ciringi mirioni 94,918,750 cia nduka ya Quickmart iria ciarĩ itwarwo bengi-inĩ ĩmwe gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ciĩtwo. The complainant in this matter, 94 million had been gotten from Quickmart supermarket and was on transit. They have been on the run and the money is believed to have been lost on 6th of November 2023. Thikũ ithathatũ thutha wa gwĩthara na mbeca ici, Mwĩkũĩrwo wa mbere ahofanĩirio nĩ maabitha uthuthuria arĩ mwena wa Rongai, gũkĩrĩkana Ismail Patrick Gitonga nĩwe warĩ ndereba wa rori ya kambuni ya Wells Fargo, gũkũ Ekuirwo angĩ erĩ arĩa nĩo Samuel Onyango na Michael Matolo Jeru magĩikio ngono marĩ mwena wa Njirũ makĩgeria gũcenjia maũthĩ ma ngari ĩrĩa yahũthĩkire ũici-inĩ ũyũ nĩguo kũhitha ũira, gũkũ nake Martin Deringanga anyitirwo arĩ mwena wa Roysambu hakuhĩ na TRM kũrĩa atwarire maabitha borithi nyũmba-inĩ yake na ciringi mirioni 9.1 iria ciahithĩtwo mũtũngi-inĩ wa maĩ na mathandũkũ-inĩ ciahithũkirio. Wanakosa milioni 85 ambayo inashukiwa bado iko na washukiwa. The respondents are believed to be flight risk. The investigating officer believes the remainder of the amount might be in possession of some of the respondents. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Jetagwo Gathoni, Wang'ang'a.